muingi na muno makiria mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano. Na borithi mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu kwambika uthuthuria thutha wa mutumia guthecangwo makiria ma tuhiu 20 thoma-ini wa mucii wake itura-ini ria Kamirithu. Turateithania na wagaki wa Muthoni mutondereri na njira ya ciko ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tukiambiriria na riboti yake hani ati Boniface Kariuki mwendia wa mask uria wahurirwo rithathi ni abitha wa borithi hindi ya mirurungano ya mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi ciumia 2 hituku riu ni akuite. Riboti ya gikuo gia Kariuki ukite muthenya umwe tu thutha wa arigitani thibitari-ini wa Kenyatta kuria akoretwo akirigitwo kuga hakiri ciake ni irakuite ona gutuika ciiga ingi ciake ta ngoro no irarutaga wira kuhitukira uteithio wa mashini. Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Mimi nimehuzunika sana. Family ino ya Boniface Kariuki ikoretwo ikiroka thibitari-ini ya Kenyatta o muthenya na matanya magukainukia Kariuki muthenya umwe ari na ugima mwega wa mwiri. Kuona ubaya na mtu yeyote. Thutha wa riboti ya muthenya wa ira kuma kuri madagitari makiuga hakiri cia Kariuki ni irarikitie gukua, umuthi family no irokire thibitari-ini iri na ngoro ndito no ona matacokete mucii mamukira thimu kumamenyithia ati Kariuki ni ahuruka. Saa 9:15 tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Lakini jana ndio nikapatiwa ripoti lakini tukawa wengi, ikawa sasa wanatuambia ati Boniface brain yake haifanyi kazi. Sasa hata tulitoka hapa tukijua huyo hayuko. Ruo rwa family no rutinahithika ithe wa Kariuki agitariria uria maundu mothe marugamire kumariria Kariuki ahurirwo rithathi ni abitha wa borithi hindi ya mururungano wa mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi ciumia 2 hituku. Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya. Na hiyo muda yote nimemulea, kama sikuwa namtaka si mimi ndio ningemaliza mimi mwenyewe. Vile tu sisi tutasema tumemwachia Mungu tu. Hii machozi tunalia hata kwake. Sijui tuseme aje. Kariuki arakoretwo akirigitwo thibitari-ini ya Kenyatta kuria arathinjitwo maita meri madagitari makigeria kuruta icunji cia rithathi mutwe-ini wake. Mimi nakujaga na sida huku, natoka huku. Naenda hata uzigizi ziraragi ya kutosha, hata sagina nararaga kwa gari. Juu ya kufikiria hata mtoto wangu aliulizwa nini. Family no riu yugite irenda kihoto gukinyanirio makiuga gutiri kindu matigitwo nakio tigaruo na garama nene ya thibitari iria matangihota kuriha. Boniface ako na bill kubwa. Boniface ako na bill kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Tunapatia pay bill number 76 82 551. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Boniface Kariuki arohuruka uhoro. Tukihugukira riboti ingi ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni ruhete uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mukana wa gwikio ngono angikorwo uthuthuria wa ngahihano thukangia uria wahanikire hindi ya mirurungano ya tariki 25 kiumia kihituku ni ikumukuruhania na njira oro yothe. Akiaria giikaro-ini kinene kia DCI murugamiriri munene wa ruhonge ruru Mohamed Amin oho ni anyitite mbaru miario ya minister wa ruhonge rwa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen ati uthukangia uria wahanikire warongoreirie kugarura thirikari toria mwandikito Mwaura wa Ndung'u aratariria thiini wa riboti ino.
Gĩikaro kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo kũhithũria marĩtwa ma arĩa Amerikanĩte nĩ mabangirwo na kũhe hinya wa kĩmbeca ekinaĩ arĩa macokire gũtabania ũicio na ũthũkangia biacara-inĩ na wabici-inĩ cia thirikari. Mũrũgamĩrĩri wa DCI Mohamed Amin atigire Akenya na mwĩhoko wa gweterera ũthuthuria ũkinyanĩre, no akauga gũtirĩ mũteti ũkwĩrisha makĩria rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Kiumia kĩhĩtũku minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahithũririe atĩ nĩ arĩ na ũma wa nyanake ciarehirwo kuma kaunti ithatũ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya muoroto arĩ ũthũkangia hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa DCI ĩtĩkanĩirie naguo. People looting and destroying public property. People attacking police stations. Burning government institutions. Destroying critical government infrastructure. I mean, how will you define such characters if they are not hell-bent on causing anarchy in our country? Amin athiĩte na mbere kuga nĩ magũkĩirwo atĩ kwarĩ na mũbango wa kũgarũra thirikari, ũndũ ũrĩa augĩte DCI ndĩkwĩrorera ũgĩthegea kana gwĩcokera rĩngĩ. 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. Gũkĩrĩ ũguo, DCI nĩ areganĩte na riboti atĩ mũmemerekia wa nenda-inĩ Ndiang'ũ Kinyagia ũrĩa waikirio ngono mwena wake no Kiambu agĩkuruhanio na kũheana mũtaratara wa mĩrũrũngano arĩ moko-inĩ ma borithi, kĩũria rĩu arĩ kĩrĩa makorire thimũ-inĩ ciake iria maugĩte nĩ maiyũkirie. Mine is to confirm to Kenyans that Ndiang'ũ is not under the custody of the National Police Service. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua na Martha Karua nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto, makiuga nĩ remetwo nĩ gũtangĩkĩra mateta hamwe na makaya ma mũingĩ na mũno makĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Narok, atongoria aya maugĩte President William Ruto agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra ũrĩa kuona nĩ aremetwo nĩ gũtongoria bũrũri na kũgacĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, na rĩu mũingĩ nĩ wagĩte mwĩhoko na ũtongoria wake. Mbũtũ ya atongoria mũng'ethanĩro nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrĩra mwathanĩro wa President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Ũmũthĩ atongoria Kalonzo Musyoka wa Wiper, Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP na atongoria gĩkĩhĩri makĩingĩra kaunti-inĩ ya Narok na mũrurumo. Ground ya Narok inasemaje? Makiarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Narok, atongoria aya nĩ makũmithirie ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũhũrwo marĩthathi nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga ũguo nĩ mũgarũ na watho na nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ, na rĩu nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthingata kĩhoto kĩa arĩa moragirwo kana makĩgurario. Wamesema eti there's an attempted coup, kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok tunataka tuambie Bwana William Ruto, hatuna haja overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akwe na one. Handũ-inĩ hake, Kalonzo nĩ ateteire mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga andũ arĩa macinire indo cia mũingĩ na makĩbora biacara ciene taũni-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku maumĩte kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyeri na Kirinyaga. Ati mtu anasema kula, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok mlikuwa na maandamano. Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima.
Makiaria iguru rigie kuongerereka kwa ngucanio cia migunda kaunti-ini ya Narok, atongoria ni makuruhanĩtie President William Ruto na ngucanio ici, na kuria meranĩire mangĩkaiyũkia utongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ni magacokia migunda ĩyo kũrĩ mũingĩ. Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Oho atongoria ya umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ meranĩire nĩ mekũgacĩrithia ũiguano na ũrũmwe gatagatĩ kao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩguo makahota gũcagũra ũmwe gatagatĩ kao ũrĩa ũkang'ethanĩra President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Mwizi ya mashamba ya Masai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ na ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangi wa wabici, ngari hamwe na indo ingĩ cia thirikari mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyirio igoti-inĩ mwena wa Karau. Ekwĩrwo aya makinyirio mbere ya mũcirithania Judicasta Nthuku ũrĩa wathanire mahingĩrwo nginyanagia mũthenya wa rũciũ rĩrĩa cira wao ũgatuithanio nĩguo mamenye kana nĩ makarekererio na mbeca baribari kana ca. Wambui wa Ndirango na riboti ĩno. Ayuthi 19 arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita itemi mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie hathara ya gũcinwo kwa ngari, wobici na indo ingĩ cia thirikari mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua makamenya kana nĩ makarekererio mũthenya wa rũciũ rĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio. Mũcirithania Judicasta Nthuku nĩwe wathanire ekwĩrwo aya mahingĩrwo nginya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa makamenya kana nĩ makarekererio na mbeca baribari kana aca. Mawakiri arĩa marũgamĩire ayuthi matongoretio nĩ wakiri Paul Kirago na Mũruna Wenderi Ndiai maugĩte hatirĩ ũira mũiganu ũrũgamĩtio igoti-inĩ wa kuonania atĩ ayuthi aya nĩ manyitire itemi ũthũkangia-inĩ wa indo na gũcũngĩrĩria hathara. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ andũ acio nĩ makarekererio. Ingĩũria andũ aitũ a Nyandarua na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ, rekei tu enjoy ihoto iria tuhetwo nĩ watho witũ wa katiba na matho marĩa mangĩ mothe tutegwĩtigĩra ona hanini. O ihinda-inĩ rĩu umwe wa ekwĩrwo aya nĩ mũrutwo kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Huruma-inĩ mwena wa Olkalau nĩ arekereirwo nĩ igoti o nginya mũthenya wa rũciũ rĩrĩa gekinya igoti-inĩ nĩguo athikĩrĩrie itua rĩake. Nginya mwana ũmwe ũkona atĩ ona borithi matirĩ na time tondũ nĩ ta gũtengerio matengeretio kũrehe andũ igoti-inĩ. Matirĩ na time nginya ya kũmenya mũndũ nĩ mwana. Nĩkĩo mũigua ndamũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wamũria na mĩaka igana, makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 nĩ mũkuona. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa twĩ naguo rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Makiria marigitani 6,000 arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa internship nĩ mahetwo marũa na gũtũmwo thibitarĩ-inĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa marĩamũkagĩra mũcara wa ciringi 206,000 ũndũ ũrĩa ũronekana tarĩ mũthia wa mĩrũrũngano ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale augĩte nĩ ehotorete kũhukia kaimana mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya arigitani ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa ũici wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa wĩyenjeire mĩri mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ no aratarĩria makĩria. Na mweneni wa kũhuka kwa mĩgomo ya arigitani bũrũri-inĩ thutha wa thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mũingĩ kwandĩka makĩria ma arigitani 6,000 a gĩkĩro kĩa interns. Thĩinĩ wa mĩaka 10 arigitani makoretwo magĩtabania mĩgomo kũrĩrĩra kĩhoto kĩa interns kũheo marũa na mĩcara. O nĩ kũringana na ũiguano wa ikundi cia gũtetera ihoto cia arigitani na ministry ya ũgima wa mũingĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa kinyanĩra. For the last 10 years we've had to demonstrate and protest twice a year to have the interns posted to their different facilities. No rĩu ũtongoria wa ikundi cia gũtetera arigitani ũtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa KMPDU Davji Atela ugĩte gĩko gĩa gũtũma arigitani makĩria ma 3,400 thibitarĩ-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ nĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mũkindĩrĩku ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ. Today we have seen a day where
more than 6,000 interns have been posted. It's the first time in the history, by the way, to have more than 1,700 doctors posted to the hospitals. They will earn the 2006. Yes, 206. They will earn everything. That's why I came here to make sure that there will be no more industrial health workers dispute in Kenya for the success of the universal health care. Mwena-inĩ wake Minister ũgima wa mũingĩ Aden Duale nĩehĩtĩte gũtigĩrĩra ũruti wĩra ministry-inĩ ĩno nĩwagacĩra. Want under my leadership there will be no more health workers industrial dispute in our country. I want to leave a legacy that Kenyans will be remembered for. That when Aden Duale was the Minister for Health, the Ministry of Health was a different. MOH was not mafia, but it was the Ministry of Health. Thutha wa kwamũkĩra marũa maya amwe a interns nĩmacokeirie thirikari ngatho. And I'm just looking forward to a better experience and just enjoying the journey and being able to look forward to now being a registered nurse and just growing in my career. So I've just waited for like 4 months. I'm happy, I'm glad. And concerning the stipend, I'm happy. Those guys fought for us and we really appreciate it. So it's a victory for the doctors in this country, it's a victory for the healthcare workers, it's a victory for the public who are going to get the healthcare needed without having to see doctors on the streets, without demonstration and without frustration. Maya magĩthiaga na mbere Minister Duale oigĩte ũtongoria wa thibitarĩ 35 iria ciekuruhanĩte na wĩici wa mbeca cia mũingĩ kũgerera mũbango wa SHA nĩmegũkinyio igoti-inĩ. A Kenyan, for example, goes to go and donate blood. It will take maximum 3 hours, 2 hours. Then they are admitted for 5 days in their records, and a claim of 5 days is put. That is immoral, that is illegal, that is pure theft. Duale ateterithĩtie wĩici wa mbeca sector-inĩ ya ũgima wa mũingĩ nĩ mũkinyu mũthia. Let this serve as a notice that we will pursue all fraudulent actors to the full extent of the law, including criminal prosecution and full restitution of illegally obtained funds. So we are going to ask certain facilities that they will refund the money they took from Social Health Authority. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Aikari a taoni ya Ngano wa ndini ya Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua macũngĩrĩirio gwĩthereria taoni ĩno thutha wayo kũgũmĩrwo nĩ gĩko kĩingĩ na thabai kũrigicĩria nyũmba ciao cia biacara. Aikari maugĩte kwa ihinda makoretwo makirekereria mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩndĩ matikoretwo makiona ũteithio oro wothe kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari ya Gavana Kiari Badilisha kũgerera MCA wa wadi ĩno ĩtĩkĩre gũtabarĩra mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũtheru wa mataoni ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩno Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Tauni ya Ngano nĩ ĩmwe ya tauni iria irĩ wadi-inĩ ya Sharagita na kumana na kuongerereka kwa mĩhang'o ya biathara ikĩro cia ũkũria wa tauni ĩno ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Ĩndĩ thengia wa ũguo tauni ĩno no ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte mũno makĩria wagi wa mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũtheru wayo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi kĩa aikari gũtua matua ma gwĩthereria tauni yao. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũthereria na manjia kũrogota mahuti na in fact environment nĩ ĩkoretwo ĩ njũru makĩria ũgakorwo atĩ mahuti maiyũrĩte kũndũ guothe tondũ kuma rĩrĩa mũruti ũrĩa warĩ ho wa wĩra sijui nĩ kũrwara akĩrwaria kana nĩ ũkĩbutwo abutirwo wĩra tũtingĩmenya tũtiĩtwa twĩna mũruti ũngĩ wa wĩra tũkuona gũkũ akĩrogota mahuti. Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ Kamau Waithĩra, aikari aya maugĩte na onjoria marĩ na kĩhoto gĩa gũthererio tauni yao amu nĩ marĩhaga igoti kũrĩ thirikari. Tauni ĩno yitũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩingĩ na twĩna MCA na twĩna Gavana no matikoretwo makĩruta wĩra. Aikaria gũkũ na ahũri a biacara gũkũ Ngano nĩ mandũmire manjĩra atĩ igoti rĩrĩa marutaga nĩ marenda kuona rĩkĩruta wĩra. Rĩu tũrarora tũraconoka turauga rĩu ona hatirĩ ũndũ ũngĩ kaba ithuĩ twĩyumĩrie twĩrutĩre tũke tũrute wĩra ũyũ nĩgetha ona andũ magĩcera tauni ĩno yitũ matige gũtuĩka gũconoka. Wathiĩ cioro iria cia kanjũ cioro nacio gũtirĩ kĩrathambio.
Onjoria ya maugite kwaraha gwa giko, thabai na nyeki kumera tauni-inĩ ĩno yothe nĩ ũndũ ũrathingithia ikĩro cia biathara na njĩra nene na gũcora mbica njũru ya tauni ĩno. Ona ũngĩthiĩ haha rũgongo rĩ, hena dam site haha rũgongo ya gĩko. Dam site ĩyo hau rũgongo rĩ, hena kĩoro nginya kĩ hau, hena thoko ĩ hau. Nginyagia kĩoro kĩu rĩ gĩtithiagwo. MC wa gũkũ rĩ nĩ atiganĩire maũndũ marĩkũ? Itoĩ kana nĩ MC ũgĩbatiĩ gwĩka maũndũ marĩkũ? No nĩ njũria atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ abatiĩ reke ũndũ ũrĩkũ? Okorwo nĩ kĩharo gĩkĩ haha rĩ, nginya gĩtirĩ rũgigi, kĩrĩagwo nĩ mbũri na nduthi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgĩthaka mũbira rĩ, nduthi nĩ twĩkirie, mũkamba mũkarũgama mũbira, nduthi ĩhatũke. Oho nĩ makaĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri wa tawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩmamũrĩkĩra, makiuga mageria ma kwaranĩria na atongoria ao nĩguo mamacokerie ũtheri wa tawa ũyũ matikoretwo magĩciara matunda. Wa mbere ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wĩ handũ wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko value mbeca iria marehaga no ta wĩra wa bure, kĩoro ndũngĩthiĩ. Nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa ũkinyaga. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magwaga thabai-inĩ rũcinĩ muthenya ũngĩ wa mona tũndĩte takĩ. Ona kana kangĩeherera ngari kagwaga thabai-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngano kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Arĩmi a kahũa thothaiti-inĩ ya Rũng'eto mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmagiria gũthiaga mĩcemanio yao ya oro mwaka, makiuga thirikari ĩrongoreirie kũhukia ũrĩmi wa kahũa. Harĩ watho ũyũ ũrĩa umĩte kũrĩ minista wa thothaiti, arĩmi megũkorwo marĩ andũ 100 rĩa megũthurĩrwo andũ 100 rĩa 50 arĩa marĩthiaga mĩcemanio na kũhĩtũkia maũndũ ma arĩmi. Ndeto ĩrĩa arĩmi a thothaiti-inĩ ĩno maugĩte matikũmĩenda o ũndũ ũmwe na mũbango wa kũrĩhwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũcemanio-inĩ wa mwanya gĩthĩ-inĩ gĩa Kiye thothaitĩ-inĩ ya Rũng'eto, harĩ ndũmĩrĩri ya mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ĩmwe yuma watho wa kuma kũrĩ minista wa thothaitĩ wa kũgiria arĩmi othe gũthiaga mĩcemanio, ĩndĩ magacagũrwo andũ 100 rĩa 50 marĩ ta delegate arĩa marĩhĩtũkagia maũndũ ma arĩmi. Never in life tumekataa in the name of Jesus. Tũtegwĩkara twĩ anyonge na tũtegwĩkwĩrima atĩ tũthikagwe na tĩri twĩrima-inĩ ũgu tũgakunĩkagwa. Oi tũyarute kabango metho nĩ tũrona nĩ tũcũthĩtie mbere. Arĩmi aya makinyĩrĩirie atĩ mamwe ma mawatho marĩa marathugundwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza marongoreirie kũhukia ũrĩmi wa kahũa ũrĩa nĩguo mũnyiginyigi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Twĩ arĩmi a Rũng'eto ĩno nĩ biacara ya andũ a Rũng'eto na gũtirĩ mũndũ wĩtũretera mawatho aumĩte na kũrĩa igũrũ. Rũng'eto tĩ mbunge kũrĩa tũtuĩkĩte wa kũgocepaga mũndũ, ithuĩ nĩ tweka atĩa? Mũbango ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta delegate system ũronekana tarĩ wa andũ anini thirikari-inĩ arĩa marĩ na itanya rĩa maũndũ ma ũrĩmi wa kahũa makahĩtũkio na matekũgera kũrĩ arĩmi arĩa nĩo ene kahũa na makoretwo makĩhinyĩrĩka magĩgatungata. No rĩrĩa twoka tũkera twathe delegate bautio nĩ twarega. Commissioner athiarwe Rũng'eto nĩ are nĩ twĩkũrĩtie Rũng'eto ĩno na memba 5,000 nĩ motete gũkorwo ĩna ndĩri yayo eria. Watho wa kerĩ na ũrĩa ũtanyĩtwo kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa Mũgwanja nĩ marĩhi ma 1 kwa 1 ma kahũa kũgerera bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya thimũ thikũ 5 thutha wa kahũa kwendio, haha arĩmi makĩonania marũrũ mao. Tũmwangi ona tũmwe tũkũrũĩ ona arĩkwo ciathiwo mũndũ athi kũgĩra icu nĩ ciorire nĩ ũndũ wa thimũ nĩ ciorire gũtirĩ mbia. Rĩu nĩ katũkũria rĩu nacio ici cia kahũa ciekĩrwa thimũ-inĩ kweri nĩ tũkona kĩndũ. So when you talk of how you will pay me, do you show me how I shall farm? So the manner in which we are farming is the same way we come here and decide
about our property. We are not going to abduct coffee as we are abducting people. Hardo-ini ya Kameme TV kuma thaitini ya Rungeto, kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kiarie nĩ riboti yo kuma thothaitĩ-inĩ ya Rungeto kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa baratha itũ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Tambĩte kũnengereria mwaro ũyũ Kimani wa Ngũnjiri nĩguo akorwo agĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Ngũririkania kĩũria gitũ na tũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku merĩ matatũ nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania aranyitithania mũingĩ kana nĩ kũgayũkania? Nĩ ũrona ta president arĩ kũnyitithania aranyitithania mũingĩ kana nĩ kũgayũkania? Tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra macokio maku, Mama Nderitu ũrauga toria Kimani wa Ngũnjiri kana nĩ hĩndĩ amenya arĩ Rift Valley na ndakwenda kwaria mũno no kahinda karariho aratũraga ahũraga Ruto hatharani. Arauga ndarenda kwaria mũno orio kĩũria mwena wa thirikari but mwena wa Gachagua ũcio nĩ aracokia na agekĩrĩra mũno. Ũyũ nĩ Wachera kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, kĩũria nĩ gĩaku, nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩcokia. Maina ũrauga Ruto hana shida ni system. Thengio mũno makĩria na kĩũria kĩu nĩ gĩako gĩgĩcokio. Maina kuma Njoro ũrauga hi Kameme TV, president itanya rĩake nĩ kũgayũkania mũingĩ mũno makĩria mwena wa Kĩrĩma-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Pastor Mũkũndi ũrauga wĩ mwena wa Karangatha Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mawoni makwa nĩ maya: mũthamaki ũtendete kwĩrwo onake ndagĩrĩirwo kwĩra andũ ũndũ. Ndarĩ na bata wa kũnyitithania bũrũri ona hanini tondũ ndarĩ ũndũ arenda kwĩrwo. Thengio Pastor Philip ũrauga kũnyitithania bũrũri nĩ gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na ndarĩ hĩndĩ athikagĩrĩria kana gũtĩa kĩhoto kĩa mũingĩ ũcio angĩkorwo akĩnyitithania bũrũri atĩa. Abdikarim Ngare ũrauga ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Abdikarim Ngare. Ruto ti kũnyitithania aranyitithania bũrũri na arenda kũhũthĩra ũkabira kũhũrithania rũrĩrĩ. Thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa macokio maku, na ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku no ũkorwo ũgĩtwĩkĩria. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo gĩgĩcokio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ amũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthiũkũ, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ,
tukamurehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50 by 100 na thogora wa 100,000 ria 30. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tucerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Nitwacokereria tabarira ni baratha ya Kameme TV. Ni ngatho muno Gathoni wa Ng'ang'a ni undu wa gututwarithia wega. Ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guikara mutambo-ini na miario ya hwaini umuthi rongoreirie gwetha niki kiraria kingi nginyagia bururi ukonekana toga yukanite na hihi gugakionekana ta kwina haro ikuo kana tukiuge miario ta irarongorerio ruriri rumwe guku thiini wa studio. Twina seneta wa kuria Murang'a Joe Nyoto, twina mheshimiwa kuma kuria mwena wa Bahati Kimani wa Ngonjiri, na twina mutaramu wa maundu ma utongoria Kimani wa Mwangi. Na tutanathie guikiria ni tugukoretwo kana tutanathie mohoire ni tukiarĩrĩria uhoro wigie igeria ria kugarura thirikari. Ni ngwenda njigue woni waku mundu gwitwo Kimani na njira nguhi, no ona tukiaragia ro uguo ni ngwenda njigue ona woni waku wigimainie na miario ya president akiuga ati hihi ndakaneana utongoria wa wathani kuri mwena wa mung'ethaniro tondu matire na agenda. Wathikiriria miario ta yo ri na president afatie kunyitithania bururi ri meciria-ini ma Kenya, miario ta yo ni kuga ati wa mbere ni wega kwira Kenyans ati gutiri mundu ukoragwo na information yikirite president. Wa mbere president ni aria advisors aria mamuheaga advice ya maundu megi bururi. Number 2, president ni aheagwo brief ni honge ciothe cia security cia bururi, koguo akoragwo sufficiently informed. Ungigwa president akiashiria ati ni kuri na kindu gitagwo civilian coup igubangagwo, mundu ukuhuthiraga youth ya bururi ithii kagarure niguo yonene riria oi gutiri undu tocio gwikikite tando no uge but evidence ni yonanagia ati andu aya ni youth ndakaru irurunganire, imwe yathukangia indo na iria ingi yarurungana peacefully. President na information ya unemployment data ya bururi nioi menace iria gumeire bururi uyu ati Federation of Kenya Employers marauga around 67% of Kenyan youth ni unemployed kana mandikitwo informal sector. Informal sector ni kwendia tumandathi, ni hoka,
na tumawira tungi twina kuu unregulated mishara ya igoto andu matari akenu na nio maraumirire gucoka kuga ati andu aya ni thirikari maragaruraga. The only way to prove gutiri mundu ukoretwo thutha wa andu aya ni ati maingira bunge ri ko kwi mundu wari thutha wao ri mangiamecinire thire niguo create kiundu kinene gigutuma kuoneke bururi wina thina. Andu aya marabatire marakinya State House girls, the neighbor ya State House, na matinathie makiria mahau ko ni kuri na mundu ramatumite ri mangirakiririo ngina matigire ni makinya State House niguo wendi wake wike atia uhinge. Nikio ngukwirite haria mbere, the problem we have ni ati twina thirikari itari na concern na development agenda ya bururi. Concern yayo ni uria gutwika re-elected. Thank you. Uria mareka uguo ri ni mafomete narrative tandu warora andu aria marerwo maragarura thirikari again tucoke haria ni andu meho ngina mutongoria wa aria maragarura thirikari ari oho maundu maya mothe mathunguko maracokoha o narrative ya reke tugerie kuoya gikundi kimwe kia andu tukiige kando tugiportray by all means ti andu ega ni andu oru kava mana ngeindo ciothe kava mathane muhu iguru maninite bururi ugathira mathane muhu iguru no mathane. Thank you. Ni narrative ithondeketwo and it is very dangerous ikiuma kuri mundu uria office yake ni symbol of national unity. Wira waku ni kuiguithania, wira waku ni gucokaniriria andu othe, no formete narrative ya ati ni kuri andu utwite itua na mugaikara thi mugacira by all means no nginya andu atumaige haria niguo andu aya angi othe mamarora mone andu aria ti andu ega niguo matigathie kuria andu acio marithie. Thank you. Ni ngwendete kuigua na njira tu nguhe mundu gwitwo Kimani miario ya president riria kuga ati ndakane na wathani. Neither here nor there. Katiba ona ndiramwira okiaheane onene icio ni mentality cia tene. Katiba ina kindu gitagwo assumption of office committee. Alright. Na watho. Alright. We no aikare kuona ndakanoke kuheana assumption of office ni well documented in the constitution oria mundu uri ungi atwikaga munene. Thank you. Mheshimiwa he kiurio ni mwiroreri umwe na arakiuga ati hihi kiuria kirahutania na thirikari ni uragicema kuraihu muno ni ugukorwo kiheana oni waku no kiheana gogo njiguira uga ati kindu kiria kirabatarania bururi-ini uyu ni miario no miario egukorwo ikiario ni ao angikora Raila Odinga ni ekurugama king'ang'a-ini na akauga ati matingirutithania wira na former deputy president Rigathi Gachagua. You see, the problem we are twina yo nene muno ri ni yo riu tandu riu ri one I agree Ruto ndahotie kugia na strategy ya gucokaniriria andu tonya muno murauga ati broad government ri iyo ni yarehire problem area nene tandu we no we atiriri Raila aturaga atonya thirikari-ini atari muthure agitonya ya Moi agenda gutunina indo twarikano ya Kibaki agiuka agitonya thiini ya Umeyo ya Uhuru akigeria no Uhuru ndamahire position no ni magire na handshake ino yoka ari aratonya thiini na njuge ati tauni ndi repeat na nyara kwaria kihoto riri yoka ri akua go iti cia Gikuyu taru ya kuya ciothe cia minister ri giti cia andu akiria ti cia andu akirima oka agakua acio ni andu amwe marehete problem nene muno makiria and I agree approach ya president ya thia nawe ya gwicia gucokaniriria ri ndiari the right channel taru angecokaniriria o hamwe na andu ake ari abaririe no kuma kiambiri kogo ndangiageithanirie na Raila no kugeithania ri is for peace but you see gucoka gutonya thiini kuruta andu ari arutire ministry agicoka keheana mwena uri ungi ndiateithirie ona hanini koguo ri that is completely different no ndenda kugania atiriri you see gucokaniriria tauni gwa kehanirio guo ri tugutiga bururi uthire tutitiga bururi uthire nikio ndirakurecommend atiriri we need to discuss. Alright. Tuge atiriri tariu kuria kurarwo theci ciothe cia ruraya ri moraganite makoragana ri mwico horo marauga atia can we talk, can we have peace gati ko marauga koguo the end of the day ni tugerie kuhatiriria uria tungikara thi twariririe na tumenye ciana ici ni atia tungika tondu one of the biggest problem
tũngĩa concentrate na ku make sure andũ arĩa marenda indo icitũ gũkũ moke make industry gũkũ nĩgetha ciana ciũ cikate cione wĩra ta rĩu thĩinĩ wa twagire naguo rĩ ithuĩ kwanja twĩ Gĩkũyũ twatongoririe ũhoro wa ciana gũthoma na tũkĩenda gĩthomo piũ tũgĩthomithia piũ na tũkĩmabundithia ũhoro wa white collar no makekete no tũtiathondekire after that mathoma rĩ mawĩra ma mekũruta rĩ nĩ marĩkũ akĩgĩa na problem na iko ndauga atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kwĩhitha he youth completely independent nĩ matige kũhijack youth gũtharia indo cia andũ na gũcina na politician matige kũhijack na kĩ rĩu nĩ ũronire mehithĩte gũtirĩ ũraumĩrire Gen Z mekuo no Gen Z nĩ maugĩte matirabatara mũtongoria wa kĩũteti no arĩa marehithaga magathĩ kũrutĩra statement mũkawa nĩgetha monekane ta mauma he Gen Z rĩ why are they hiding behind Gen Z mena focus yao na mena meciria mao mamagire wĩkate gwĩciria na problem tũngĩaga kũmĩhandle ona thirikari ĩngĩ yũke the same problem will still be there koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩ tũgerie mũno gũcaria what is the solution he mũtumia wanjũria kĩũria nĩ Wanyĩrĩ niĩ ndĩ wa Rift Valley siasa ciaku rĩ na ciakwa rĩ nĩ tofauti na unless a fool who cannot change na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa horaga Gachagua tũgĩcenjania akiuma agĩcoka we Gachagua na niĩ ngiuma kĩ unless a fool who cannot change tũtũkanire barabara no kamũtĩ tũtaneanĩire Mheshimiwa Senator Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri arauga atĩrĩrĩ bũrũri andũ maranĩrie na acoka aria ũhoro wĩgiĩ president kũrehe mũtongoria ũngĩ president aronekana tararia na mĩthia ĩrĩ ya kanua tondu araugire na kanua gake atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatie nĩ kuma thirikari-inĩ nĩguo arĩa angĩ maingĩre rĩrĩa ũgũthikĩrĩria president akiuga ũguo na agacoka rĩngĩ gwatuĩka atĩ kwĩna mũtongoria ta Rigathĩ aretwo nĩ mũkabira bũrũri ũkũnyitanĩra kũ Kimani he maũndũ merĩ president Ruto abataire kũgweta mbere ya andũ wa mbere na nĩ ngũgwetete ndabataire kuga nĩ aranyitithania andũ tondũ ũyũ nĩ mũthuri ũingatĩte mũkana akaingata ciana na ndangĩthiĩ kwanjia kwĩra neighbor wĩna ciana ciake na mũtumia wake atĩ manyitane kaũndũ kangĩ president Ruto atarĩ na moral authority ya kwaria mbere ya andũ ona wiki ndabataire kuga nĩ kĩndũ gĩtagwo ũkabira tondũ angĩkorwo kwĩ mũkabira bũrũri ũyũ mũnene mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũkabira gũkĩra William Ruto na no ngũrutĩre list ya andũ ake arĩa manetwo wĩra maparastato hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 bũrũri ũyũ wa Kenya na watho ugaga atĩa marũgamĩrĩirwo nĩ watho of course wagaragia ũhoro wa inclusivity ũkaria ũhoro wa gũkorwo thirikari-inĩ mawĩra makĩneanwo kũringana na ikorwo kũndũ guothe kũrĩ na andũ manetwo wĩra tiga hihi nĩ itĩ imwe itangĩkĩneo andũ a mĩena yothe itĩ ta CS tondũ tũrĩra CS maximum of 22 na makabira ma Kenya nĩ maingĩ gũkĩra 22 koguo ti possible kana gũtingĩhoteka tũne makabira mothe makorwo marĩ na gĩtĩ kĩa waziri tondũ mawaziri marĩa gatiba yugĩte nĩ manini gũkĩra kabira citũ no mawĩra maya mangĩ ta maparastatos na kaũndũ kau nĩ harabatara kũgĩa na waragania no na kũngĩkorwo andũ no maingĩhe makorwo maingĩhĩte kũringana na ũingĩ wao ũrĩa makorwo marĩ aingĩ no ti rũrĩrĩ rũmwe rũkorwo rũkĩoya itĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na nĩ rũrĩrĩ rũrĩa president kũrĩa president yaumĩte agora ũrabataire kwaria ũhoro wa ũkabira tondũ nĩ mũkabira namba ĩmwe na nĩwe na ũhoro wa kũnyitanĩra ndabataire kwaria andũ makĩmũigua no rĩu angĩkĩaga kwaria Mheshimiwa ndeto ĩno ĩrĩgĩa kĩhonia atĩ nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ ndĩrĩ na moral authority ndũngĩkorwo wĩ mũhunjia ũraire kirabu ũkĩnyua na ndũnainũka gwaku ũrainũkire kwa neighbor na wacererwo nĩ kuma kĩroko andũ othe maona kũrĩa ũndũ unauma gwaku wauma kwa neighbor ona mũtumia waku nĩwe woka gũkũruta kũu na gũkora wĩ kũu ũcoke ũthiĩ ũgatũhunjĩria ũhoro wa morals kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ wekira reke arĩa mena moral authority marie we no arie maũndũ maingĩ mangĩ uge ũrĩa ũrathondeka mabarabara na ona akorwo no maheni uge ũrĩa ũraka nyũmba cia raithi ona akorwo ciũria no nyingĩ tũngĩũria no ũtige kwaria maũndũ marĩa ũtabataire kwaria tondũ we already maũndũ mau ũrera andũ matigeke nĩ moreka
thakame kwiragwo thakame urahenia andu thakame yure mirongo eta mutongoria wa bururi tana round ibati ukorwo iki tondu no nginya ari gitongoria eta mutongoria wa bururi abataire kindu kia mbere ambeke maundu ma kumura kindu gitwa moral authority ndukihota kuhura mwana waku ati tondu amukora akinywa thigara kana kanini wakora akinywa thigara nona akahura na kiboko mwena uyu na thigara mwena uyu guoko gukungi ati ukagucio wake ukunywa thigara nikiuga kahura na ni uranywa koguo kire ukubatara gwika wi muciari wambe utigane na thigara getha mwana one thigara ti njega koguo akone William Ruto ne kwenda gutwira uhoro wa kunyitithania andu abe anyitithanie andu aria mari ake acoke anyitithanie acio angi wakone Raila Amolo Odinga mabe manyitane na aria mari na wa Kalonzo Musyoka kana acio angi acoke riu moke manyitane na William Ruto oguo niguo bururi uguka wi umbite koguo no muhaka wambe ugie na moral authority ya kwaririria undu ndungiaria maundu uge maundu maria andu menda meke na githuku tugaga you cannot preach water while you are drinking wine. Alright. Na koguo hau niho ngugaga ndabataire gukorwo akiria maundu macio no ni ndu oguo kiuria kiugo kugite uhoro wa ati kuga ndakanena wathani Kimani ni aria ndeto icio wega muno na Rigiji ni amwirire watho wa Kenya nduri handu rauga ati president uri urauma no muhaka akorwo ho getha uria mweru oe wathani matho bau meho mundu ehitithagio ni mundu witagwo registrar wa judiciary in the presence ya mundu gwitwo chief justice na ruhiru kaneano na maundu macio mothe ntumonete we ono giaguka ona magavana noguo by the way taru gwitu ni ndionire gavana mweru akinengererio wathani ni gavana uria wariho tondu watho ni waritio no kabangwo wega koguo William Ruto wetwa mucinda kura tondu tukamucinda ndakabata na ndireciria by the way ni agakorwo bururi-ini matangatho mau magitangathwo tondu ria kura ikanjia gutarwo mundu ucio no kurakora ndiga ati ni akaingatwo ndiga ni kwenya akaingatwo ni kurakora leke tweterera ihinda riu go leke twambe tuthie harehe mheshimiwa Kimani mundu gutwo Kimani na kwina kaundu gakoretwo gakigwetwo ndirenda gugeta narrative tondu ndire haha gutua cira uhoro wigi one term na two term kaundu gaka atongoria amwe marathie makauga ni gakugayukania bururi uhoro wigi andu gwetana cousins na mashemeji na ucio ni mwena wa mungethaniro naguo mwena uyu ngitukaigua president agitana my brother kwi Raila Odinga naguo ukonekana to ragayukania bururi miario teo ri utetini na hari ku cokaniria bururi ri igubatara kubacirwo na njira hana atia na njira nguhitu well tuge atiriri one term na two term ri ni undu umwe tondu mwarauga tugukweta mwemwe na uria ungi akauga tuguthi tamu igiri na no wega o mundu ena audience iria arariria na ndungira andu matikahuthire slogan ya one term kana ya two term tondu the slogan itself ni kuhaririria andu aria manogetio no wathani wa president ati mundu tureke thie tamu imwe which is okay tondu yo ni essence ya campaign two term nayo ni kuhaririria aria matanogetio no wathani wa president mundu tukumuhe tamu cigana koguo mwena umwe wahatiririo kana wona ino tetwikire too strong ri matigecirie tondu nio mena instruments of power no ma silence aya angi ni undu slogan yao ni irahana teragurwo ni andu ingi but siasa ciana kinyari ni ta bara iguka bara ya no kandu ndukanetere makorwo so sane tondu bara ni ri emotions bara ni ri nguruhanio na bara ni ri kulose mukijira one term murauga ni gutiga no nene uria koretwo akibenefit naguo in so many ways koguo no nginya fight back it's normal kire ngiuga ri cousins ri ni term ehana ruhiu rwa njora no ikorwo i njuru na no ikorwo i njega tondu tungikiuga cousins ni bantu ri aria nao matari bantu ri twametao koguo na wacio mathie manyitane na cousins ciao matongethanire he mundu wa suggested na I wish no adoptwo ta slogan ya mwana wa mungethaniro ati cousin ni mundu wothe unogetio no wathani wa William Ruto niguo na twathie gwe challenge tukauga aria manogetio no wathani wa William Ruto no cousins itwike iraciria
rejection ya wathani as opposed iratunyitithania tando historically tweragwo turi andu amwe ati riu twathie kuri Maathai tuge Maathai na Gikuyu tando ni mari na uhusiano riu acio tukameta shemeji twathie kuri Meru tando ne tukuhaniriirie tukameta brothers. In its sense it's very dangerous tando Raila nake ndakire na brothers yake cigitagwo Nairots na riu mangigithie makinyitana na Nairot na aria angi nao makita cousins ri at tugiciro na noteti no tuone ta itare na no gwati but then shino gwati tando ne twekera muhaka twagayania bururi na ukabira kaba tugayanie na ideology tuge cousins represent ideology ya andu aria manogetio no wathani uria mareciria ni muru wa Ruto niguo mujaruo Mugikuyu Mugithi unogetio no wathani uyu ri maheo ritwa rimwe kuguo ritwa riu ritina wa kabira iciria iga ici kando na ici kando. Alright, thank you ndenda tuthie uguo turikireirie na koguo ne nguyuria na njira ya gitio muno hihi tukuhihie mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri tukirekagia no nyenda kuigua meciria maku ma ne atia kihonia gibatie riu kuonekana president ndumiriri iria ungimuheanite iriku tire ngimuhe ndimuhete tondå nä njarä social media ciakwa na ngauga å rä a kwagä andå othe rä nä metane maikare thä no nä kwenda gå kuga atä ndarä na moral authority. He is the president up to now. He is the president na tiete atwä re tandå kå rä a ekä te we mwenyewe rä nä abä rä te ä å horo å cio wa gå cokanä ria andå titå mwä tietane oke atwä re nä twarie tå rä ithuo. I think you need to understand there. Right. No kwandarĩtie atĩ he has more authority, he has no more authority. He is still the president up to now. Na ndaretana oke atwĩre ũrĩa gwĩka tondũ nĩ kũbĩrĩ. Aratwĩta tũke to discuss tũrĩ kĩ? Tũrĩ ithuothe tuone kana no tuone solution. That is very important for that. Wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ, tuoya thirikari rĩ, ĩrĩa twakĩrĩ tuoya thirikari ĩno rĩ. Minister maraiga na Gĩkũyũ. Ngwiciria mari kindu ta 6 uguo no there were 7 na iteke nyingi. What happened to unite icio ciothe? We did not unite ourselves within ourselves kurumia power eyo na kumenya tukwibanga tutiebangire. That's what I can say. That we are the majority. Ginya kabira ici ciothe gekate ikanegena niki twatirukire tweherere nigetha horo ucio coke riu twike atiriri riu ni turarira na twagirire gukorwo twibange immediately. Ruto we mwenye augire atiriri bara ino ni nene no reka batabe tu otongo ugetiri hamwe mheshimiwa utongoria na gugituika ni gukuhana atia ni gukuhana uguo riu kira ndenda kuga ni atiriri aikoni twari na ite icio ri ni twagire kumenya tugwika wa keri ni ndamaka muno nyu tukuga ati Ruto acindwo ndagakorwo guku kai muna mubango wa kumuraga because uria twagire kwaria ri no thikiririo nawe uria twagire kwaria ri ni to to na constitution ile ngimucirithia ekite mahitia no uria tungithie no kwa ndagakorwo guku ni enama riu arauga uyu enama ndagakorwo guku akorwo rite kai kumuna mubango wa kuragana ngwiciria mheshimiwa ari haha ne gutheria ni bara yakwa ya Gikuyu na Kalenjin ndiriho. Thank you asante sana mheshimiwa na njira nguhi muno mugitwo ni president muthenya umuthe mwita mungithaniro ni muguthie gwetha njira ya gucokaniriria bururi na njira kurigana egwitana na njira hana atia na no muhaka ithiri turi mutongoria witu witagwo Rigathi wa Gachagua niwe ogitune njira ira tungigera no Kimani wa Ngunjiri no ndimurie mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri tona Kimani wa Ngunjiri mugikwa igaga ndukahike ruo ta nyagaki dinauga ona nä kå rä a tanathikä rä ria njugire atä rä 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 a kura ikanjia gå tarwo aiguo rä a ciathiä no kå ra akora å guo nä guo ngugaga ndagakorwo e gå kå kwä maå ndå maingä må no mangä tå må ndå ore kä ndå kä a mbere nä thoni no ratå ra wä hå raga gä thå ri kä ndå gä a kerä nä gå korwo rä u ona ndå ngä enda gå korwo gå kå gå gä tangathwo å rä a wacindwo tondå William Ruto ndagacindwo na kura 200,000
tore cindite Raila Odinga iyo no ngwire na Ngai ne gutuiga tugakorwo ro guku agacindwo na mamilioni makura na nikio atangienda kuigwa akaundu ka muthemba ucio njoke ndirikanie muthuri netegete wetagwo Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ni hari kindu gitagwo ni hari difference kana ngurani nene muno ya moral authority na political authority ngerekano yo gukuneage ya muciari urahura kana kinyuga thigara ndena moral authority no ari ona authority ya muciari ndegutiga gutuika ithe to ni ekoguo no ndari na moral authority moral authority ni riri kuigua ati ni ma uguo ndirauga ri ona ni ri ni undu njikaga na andu matingĩnjũria ciũria na ni ngereka njuge horo wa ite ici mugwanja arauga twa national undu twekire nacio ndenda tulekeria ite icio mugwanja ri twane twite icio na njira yari ya wara munene muno hari William Ruto tondu waneo cabinet position na turi mahinda ni turi aria ndeto icio waneagwo gatuo waziri we Mugikuyu kana we mundu wa kirima thengio hathi ugekirwo PS na akaneo mahinya mothe koguo nĩ twĩta na Kimani wa Ngũnjiri Mheshimiwa turikie ndeto icio. Asante sana nĩ ngatho muno mathaa nimo ngwiciria marathie makunderete na njira ya naihenya muno na ndenda nyambe negerie Gathoni wa Ng'ang'a niguo tumenyithie muingi naguo rakiuga ate mwena ucio ngi Gathoni. Thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri mahinda guku ni matunengereirie mugongo matutengeretie gututengeria na ndirero tugukorwo tukiamukirira ndumiriri igiri tu kana macokio maku kana uge waku kwitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria tugukuritie ni rona ta president ari kunyitithania aranyitithania muingi kana niko ugayukania na tukiambiriria kwamukira macokio maku wa Mark Philip urauga wagayukanire tene thengio. Emmanuel kuma county ya Nyeri urauga leaders echo the inner circle. Politicians and allies usually don't speak recklessly without sensing alignment or backing from the top. So when you hear Kenya Kwanza MPs, cabinet secretaries or influencers belittling protesters, justifying violence or mocking the unemployed youth, it often mirrors the unspoken attitudes or frustrations shared in government strategy rooms. Ucio ni Emmanuel. Ann kuma Kayole ni aragayukania bururi wa Kenya akorwo ndikwenda kwaraniria na Kenya ni aremetwo ni utongoria eherere. Thengio muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku na njitikiria ro hanini Kimani wa Ngũnjiri ngikunengereria mwaro uyu ngigucokereria he mundu wauga atiriri tell them to ignore silent majority one term. For example, akiheana ngerekano ni President Trump wa America, he beat all the polls in 2 elections. Hau niho ngukorwo ngikunengerera mwaro Kimani wa Ngũnjiri nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turuge kuri we Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho muno Gathoni na ona niĩ noho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo ngiuga nĩ ngatho kũrĩ ageni aitũ arĩa tukiuma nao thĩinĩ wa studio, seneta wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto, mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru Bahati, Kimani wa Ngũnjiri, Garana na mheshimiwa mũtongoria mũthũrimi wa maũndũ ma kĩũteti Kimani wa Mwangi. Asanteni sana na njuge atĩ ithuĩ tũtirĩ na mũrũgamo tuoete wa mũthemba ona ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa tũreka no gũthathaũra maũndũ marĩa marakĩario nĩ atongoria na kũgeria kũmaiga na njĩra ya nĩ atĩa bũrũri ũrĩa ikara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, ngwendithĩrie ũtukũ ũyũ ũhũrwo nĩ thayũ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Asante sana. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wegwatra skiza tune, tumaini dhimwene ya kumodhe, *811, *48 hash. Super Movie Buerizano July 2025. K1 Super Outdoor Arena. Grayson Whiskey Affair live on Kameme TV.